Tata usiogope. Miaka 120 hatari ngaja matuko maninagwo nĩ gũkĩa na kũrĩ andũ a nyũmba na arata a Monica Wanjiru gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gũkũngũĩra. Wanjiru aciarirwo mwaka-inĩ wa 1897 na gũkinyĩria rĩu ahotete kuona njiarwa na njiarwa ciake kinyagia rũciaro rwa kana. Gemi na nyĩmbo cia gĩkeno ciahumbariri igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na matua kwĩitorora gũtirĩ tauma na ciugo njega cia kũgathĩrĩria cũcũ. Gũkenera Ngai nĩ tondũ mami gũkinya mĩaka yothe 120 na ciana ciakwa ikamũrũgamĩrĩra na ikamũnyitĩrĩra. Niĩ ndĩ cũcũ ndĩna tũcũcũ twakwa na mami ena tũcũcũ twake rĩu ona ndio angĩtwo atĩa no nĩ ndirakenera Ngai nĩ ũguo atũhete mĩaka ĩyo na no egũthiĩ na mbere gũikara mĩaka mĩingĩ tondũ no strong na atũraga augaga we nĩ ekwenda gũikara mĩaka 300 no kogwĩcia mĩaka 300 no ĩgũikinya na nĩ tũkenete mũno. Angĩ nao makiririkana maũndũ mega ma ũtugi marĩa anamekĩra. Na nĩ atũrugagĩra tũcabaci ti cabaci teno nene arugaga kanini tarĩ nĩ kamũkorogo gatungu kega mũno. Rĩu twamwenda nĩ arutaga wĩra mũno. Anatupianga story za kitambo, atuambia vile alikuwa anafanya kitambo na mambo mingi tu. Kũringana na arĩa mamũtungataga nĩ mũndũ mũkeni, mwendia andũ na gwakinya nĩ kĩrĩa endete. Mĩanga, marigũ, ũcũrũ wa mũkio, njũgũ cia mũkimo na njahi. Nĩ akenagĩra irio icio mũno. Miaka 120 tiho mũico kuona andũ a nyũmba ya Monica Wanjiru maratwĩra marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkũngũĩra mĩaka yake ĩngĩ ĩgũka. Augĩrwo mĩaka mĩingĩ makĩria rĩu tige 120 another 120 ndĩrenda augĩrwe 120 years ĩũke 240 ndĩmuonage tondũ niĩ nyonaga nĩ kĩrathimo harĩ niĩ. Wanjiru nĩ ũmwe gatagatĩ ka matigari ma njamba cia wĩyathi na ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 54 ya wĩyathi. Mũtũrĩre wake nĩ kĩheo gĩa gũkũngũĩrwo ona gũkenererwo. Mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo ũrĩ mũgere. Aingĩ makĩgerereria kũringana na kĩrĩkanĩro mũndũ abatie gũikara mĩaka 70 na kwoguo kũrĩ Monica Wanjiru gũkinyia mĩaka 120 gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩtangĩtarĩrĩka nĩ njiarwa na njiarwa ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma o Baba Jericho gũkũ mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.